all the heart dissolves me. And I've got time on my hands. You're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. Baby, you want this time on my head. Bas, wapendane. It's Saturday by the way. Yeah. When I get your more hiki. Yeah. Oh, you never go in a hand, you know how. 20014 phone on our SMS. And I don't want to give a come more hiki Saturday. Yeah, my Jamaica was Saturday. Alright. Each morning I see the future before me, empty as elders on the sky. I should begin to build life again, but I just can't find the reason why. And I've got time on my hands. You're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You want this time on my head. Every day of my life until forever was spoken for when you looked at me. Now that you are gone, my life goes on, but all of the heart dissolves me. And I've got time on my hands. You're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You want this time on my head. Each morning I see the future before me, empty as elders on the sky. I should begin to build life again, but I just can't find the reason why. And I've got time on my hands. You're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You want this time on my head. And I've got time on my hands. You're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You want this time on my hands. And I've got time on my hands. You're in my mind, nowhere to spend for my love. And I will be here waiting if you ever change your plans. You want this time on my hand. Ondole une twacemania nyumbũrĩro rĩa wendaga nĩ njũĩ harĩ ona hinya kuga Saimo I love you
ona kana gutariria uria wiguaga ngoro uguo urona utangihoteka njuria njira nie ngwirire ungienda kuna silva thiogacienje mahiga-ini ungienda kumenya Ngai thio thome kirikaniro ungienda kumenya snow thiokahaishe kirima-ini ungibatara ni wendo hoya Simon ngũkũhe mundu wothe mugendari ndari mihere yohoro ndariri nicinyonagia hari undu urakuria ngoro no mahinda nguheaga wiruge na wiihure no mundu uracaria njira uragia niri kwa kerero ungienda kuna silva thiogacienje mahiga-ini ungienda kumenya Ngai thio thome kirikaniro ungienda kumenya snow thiokahaishe kirima-ini ungibatara ni wendo hoya nie ni ngũkũhe ndakwira wende kwihotanira mbeca na mutaratara wa cheza sita urahura star 675 hash star 675 hash wacoka ukarumirira makinya kahora na hari kurumirira makinya ni ugwitio namba ithathatu cia munyaka namba ciaku cia uhotani wekira namba icio ithathatu igucagura gatagati kia mwena ithathatu igucoka wiigirire bidi yaku gatagati ga ciringi 20 na ngiri imwe kuringana na uria ukwenda kiwigira kirahuro maita na ngiri 5 kuri kindu urarengwo nduri mbeca cia mundu uratinio ni mundu thaka cheza sita urori uhura star 675 hash wekira pini yaku hari ugwitirio my friend ekiuma guo wa bidi message ira coka ne ukura muhotani cheza sita haria hothe ni nyinaga ni nyonaga ni ukaga ngurora gogithungutha wigatagate kandu na ngamenya nyimbo ciakwa rakuingira ta cindano ndahuruka ungeithagio kanjira Ngai andathime na kamfao ni gacokete kungeithia gakanjira uguo maita maingi muno kanyona ni mwana ni mwana tondu mwana ndagirwo kurora urathimwo muco uyu wa digital ni mwana gukurathimithia itakiri ndona ukite na munyonyi guku muco wa digital ni urauga ni mwana uriku ndimuinire rurerwa wa suku Ndio kwa raro ateni muture matu kariganirwo matura ndio ni muture matu ndio na midoi midirai karigo kana roga no ru gitiko ikinya tona nito turagwo by the way matu lewi hinda nerekinyu ria kuotige guthumbuka ninjoe wetigagera ndiga gotwe mumaraya no haria hothe kuonaga ndionaga ri na muongoyo ukienda kumenya njira gera hari ni umimenye ungienda kuna silva thiogacienje mahiga-ini ungienda kumenya Ngai thio thome kirikaniro ungienda kumenya snow thiokahaishe kirima-ini ungibatara ni wendo hoya Simon ngũkũhe mundu wothe mugendari ndari mihere yohoro ndariri nicinyonagia hari undu urakuria ngoro no mahinda nguheaga wiruge na wiihore no mundu uracaria njira uragia niri kwa kerero ngiri magana matatu ne twina cio Makagary in 10 minutes andu atano tumane mundu ngiri magana matatu
murene atome shiringi 100. Business paybill number ni 115888. Account letter K. Asha 115,888. 115,888. Kana no yongwa 115888. Oh. Haria hothe ni nyinaga kamsone ukaga ngorora gogithungutha wigatagate kando nangamenya nyimbo ciakwa irakuingira ta cindano ndahuruka ungeithagio kanjira saimorathimu ungienda kuna silva yogacienje mahiga-ini ungienda kumenya ngai thiuthome kirikaniro ungienda kumenya sino thiukaice kirima-ini ungibatara ni wendo hoya nie ningukwe nĩ hega hau. John Mwage mũrera ndaraca gũikaire atĩa ũndũ wetagwo Onesmus Muohi ũranjĩra njirũ matuka-inĩ mwĩtine mwaniki wadania ũrauga nyathũna live Kameme inashika jadi wa iria Joro Pwani pepe Ngenya wa Kenya Furnitures kuma Mkuyu Murang'a. Jambo, asante sana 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 Kateyo Rogondi Beka Sarani, thank you. Mudhuri kuma Muronyo na Ikuru Shena mayanko, asante sana. Ajara geithie mafinji na dereva cia mathai matogorete ni Kaimenyi na dereva cia cia Compline mwageithie na Mudhuri, asante sana. na wagweta waya yakwa ndamigweta iri ya gita atiga ndagika 8 nĩguo tũthiĩ break wohe kana ũkwenda atĩa kora tũthiĩ break wohe waya ciaku yagĩtuĩka tere ya Kamaru augaga ngathiaga kũ ĩtuĩkĩte rũgucio nĩ kamũcoka mĩgweta aithĩ tira andũ arũgwetwo ithuĩ tigwetaga mũndũ arĩmwe nĩ kũgũra waya njerũ cia ngita ya kerĩ nĩ mũndũ wandĩka hahoretwo rĩrĩ John Maina wa kuma kũrĩa Rwaka atĩ ngite weragamba wega ta ndangiuga ta ngoma atĩ ngite weragamba wega ta ngoma John Maina wa Rwaka na by the way tũrarĩ nake kũrĩa Azizi Gardens Hwaĩ andũ magĩkenete andũ a banana ndoyo igũrũ nĩ ahikia banana ndĩrateithũragwo nĩ wapa akamera mũigeithi kahora twarumia rwĩmbo kũu Azizi Steak House nginya rũcinĩ na manjĩra ngũgeithie mũno tondũ ũraugĩte anga wathiĩ kũ anga ũrauga atĩ nĩ ũroka na ndũnoka tomiethere asante sana na tigaire ndagĩka icio no kũririkania mũthikĩria athake mũthako wa cheza sita andũ ũrahũra *675# ũkũrũmĩrĩra makinya nĩ ũgwĩtio namba 3 cia mũnyaka wĩkĩre gatagatĩ kemwe na 6 igĩrĩra gatagatĩ ga ciringi 20 na 1,000 kĩu waigĩre kĩrahũrwo maita na 5,000 gũtirĩ kĩndũ ũrarengwo na wahota na mbeca ciaku cingĩraga thimũ-inĩ instantly. Cheza sita *675# kamũgũnda-inĩ kamahũa njũkĩ na nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa nĩndoka mũrata nĩndoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo noigua he handũ ĩragamba nĩ ũndũ wa rwaya rũrũ rũmwe ta rĩrĩ noigua he handũ ĩragamba ta mũndũ wĩna kĩng'uru gĩkĩ kĩa haha mbere ũrĩa aragia mũndũ wĩna kĩng'uru aragia atĩ haha mbere haumagĩra thauti ĩkaumĩra haha mbere hena kĩng'uru handũ hakuga baba kauga haha handũ hakuga thiĩ kana haha handũ ha sasa tarĩu handũ ha faũrũ rĩ wowo producer haũrũ fifi nĩ ngiuma haũrũ sasa wakauga atĩa haha kana thara na rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩng'uru kĩa njohi
kenguru kuri kenguru kia joy gia kugwa na maniuru kiuritha kiu gia kubushusha gia gukimwo gudi yone kana kugwa heka ndaitagwo kamutwe yendagia matirithi haria mwemuto kamutwe aca kugithete mbere ngugite kamutwe itagwo kamutwe cokero riu nere kenguru riu kiu kiayo ni kia njohi kana gia kugwa kana ukugithagwo niwe kimenyikia maundu mothe meneri ndugitwire mundu wakwa taririkana ureria nene yaturĩire tũrũngie hanyũrũ gĩito-inĩ waheirwe kisi 40 nĩndoka mũrata nĩndauma thĩ cia kũraya jomoko maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo thikũ ici gũikaraga jomoko githĩ ti yothe yakũra yako wĩikaraga Nairobi jomoko atakĩrĩ Nairobi kuma inje jomoko nĩ haraihu kũra nai jomoko akĩrĩ haha ũgĩthiĩ Mang'u gũtirĩ kĩndũ haha junction ya kũingĩra Mang'u elewa sword elewa statement elewa statement rĩu we ũcomokire hau jomoko rũcinĩ andũ othe a banana kũrĩa especially harĩa Mũchatha na andũ handũ hangĩ hetagwo rĩrĩ hetagwo rĩrĩ Mũmbatha ya banana na he kĩrĩrĩ hetagwo Gĩtũmi kĩguaru andũ a kĩguaru kwanza andũ a kĩguaru harĩ hakuhĩ na karũĩ mũgoka mũnyo nĩ hau Azizi Gardens mũthenya wa Friday hau na mũthenya ũcio no nginya ũgoka wacomoka na kũu rĩ ũgoka hau wakorwo TV nĩ tũrĩa tũngĩo tũinĩre TV nĩ kwĩrorera rĩu moke manyone na moke ndĩmainĩre rĩu ngugatea ingĩkwĩra atĩa thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ no menye nĩwe wangĩgirie ndĩtawanjikirie ciara maitho nĩndoka mũrata nĩndauma thĩ cia kũraya wapinduru ya Njomoko maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo kaĩ kamũco gaikaraga Njomoko ũngĩgakinya Njomoko mũndũ ambaga kũhetũka wĩteithie mũndũ ambaga kũhetũka wĩteithie ũgĩthiĩ Njomoko by the way no atuaga kũndũ kũu marĩtwa na he gĩbute ũguo weteithia waikũrũka hau kĩanda ũkabutwo no uma Njomoko woka wĩteithie umarĩte na Thĩka wacomoka rĩu harĩa Njomoko rĩ ũkamba ũkabutwo ũgacoka wamba gũthiĩ wĩteithie ũgacoka rĩu woka gĩbute haha gĩbute hakũbutwo rĩu kuma gĩbute nĩ Ndarugu ndani na Ndarugu kwĩna nginya hippopotamus thikũ ici tikũhũthũ ũguo mwendwa wakwa taririkana mbura ĩrĩa nene yaturĩire tũrũngie hanyũrũ gĩito-inĩ waheire kisi 40 nĩ ciakinya cio ti kisi macio nĩ mĩromo ũragambia na nĩ thaa thita kamiri gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũkwenda kũririkania mũthikĩrĩria atĩ angĩkorwo nĩ akwenda gũkorwo part ya gũtheremia gĩthomo kĩa mwana Mwalimu Plus app nĩyo designĩtwo kũhũthia gĩthomo tondũ thukuru nĩ irahũthĩra Mwalimu Plus wewe mũciari na mwana waku no mũhũthĩre Mwalimu Plus kwĩna exercises kwĩna gũthoma andũ nĩ mareka revision mwana na kĩrĩa mwana eka mũciari na mwarimũ no mahote kũrora na kuo thukuru Mwalimu Plus ĩkahũthia nginya ũrĩa ciana ciĩkagwo grading cirori ũhoro wa Mwalimu Plus app no ũmĩdownload kuma Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku sawa kana ti nĩ ũkwĩraga nĩ ngũ download Kristo gĩteithĩke
cio twagweta he mwanake wetagwo MC Gitoero. MC Gitoero no wa Murang'a agotha wikete ni wa haria hetagwo riri Mucatha. Aca ndio horo wa maundu ma witeithie witeithie Jomoko Gitoero hana gukuma Jomoko. Aca no ariri no anyasaba nyasaba kana nyasaba kuja ni nyasaba ugaigirira haria urorete riri marafa kimuju na na ni hari rere by the way turi mari to hau tuhana atia ri waingira hau ugithima ng'uri ni hari karibaribi uguo mundu ona hau no uribaribu no muribaribi ni waikara kuna kare kamundu kanini muribaribi kare kamundu kanini kare karibaribi karibaribi ni kamundu kanini ni kara kuribariba riu kare kamundu rume kana kare ka muhirigo riku aku aheta gonya sapa ura wathikania thondeka uhoro. Thank you Kamau wa Magui. Ongeza volume nani anikirokire Kigui ini kana Kamau Kigui kire thukuru kira graduate kwa Kamau wa Magui gitagwo Susan ndiraigua kigura gitagwo Susan kari kia muhirigo uyu na ndiraigua atiri kiguo no ngika atiri ona gitinginungera utiga kuria titairia cia tumaga thutha na hau nyumba thutha wa nyumba nĩ thaa thita na ndagĩka 2 twĩihĩ nĩ thaa thita na ndagĩka 2 nĩ kĩoro gĩakoragwo harĩa mũgũnda hakuhĩ gatagatĩ nĩ thaa thita na ndagĩka 2 rĩu wauma wathiĩ na hau thutha wa nyumba ngui ĩkumĩte thutha ĩyo yaku rĩu ndĩngĩka atĩ ndĩngĩrĩa ĩyo ĩrathomithio no Magui na thiĩ ũgeria kana ĩrĩa hwairũ wainũka ũmenye rĩu we nĩ ũragerirwo ũmĩke kĩgeranio kĩu ũmenye kana Kamau wa Magui rĩ tondũ we nĩwe wĩna experience ya gũtiga itigo rĩ ũthiĩ ũteme mũtĩ ĩthiguo ndaigua gũkĩgwatanio atĩ ndatema mũtĩ ndatiga ũgĩtoga rĩu ũthiĩ ũteme mũtĩ na hau thutha wa nyũmba wone kana ngui ĩyo nĩ ĩrahĩtũkire nĩ ĩragraduatire wega nĩwe twetereire nyine njũke ndĩmĩ experiment nĩwe litmus paper rĩu rĩ gũtangĩtĩkĩra tũnyamũ tũu nyambe njenjio wayeno ĩragabata ngita ĩna kĩmũrũ sawa I tell you gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgũthiĩ break nguhĩ briefly nĩgetha Makagary ambe agĩcokacokie thĩ gĩngĩ ciake ciatuĩka na cigĩcokio ũguo na ithuĩ tũkwenda tũgũthũre maũndũ ma naihenya mĩtũkĩ nĩgetha ũkĩoe mbeca ici twĩna 300,000 by the way in